Kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa ugima mwega wa mwiri WHO wonanitie makiria ma andũ milioni 10 thĩ yothe nĩo matihangagio tombo-inĩ thutha wa gũkuruhanio mĩtino-inĩ ĩtiganĩte na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kana gũkoma thibitarĩ-inĩ ihinda inene mũrwaru akĩamũkĩra ũrigitani. Arĩ kiumia gĩa kuririkana aria magumiirwo ni mathina maya, aingĩ a arwaru aya manatũngana na mĩtino ĩtiganĩte arĩ hamwe na ya ngari kana nduthi ĩrĩa ĩcangĩire hanene harĩ kuongerereka kwa namba ya arĩa matihangĩtio tombo-inĩ. Icera-inĩ ritũ mwena wa Githurai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu turacemania na James Maina Kihoro, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makuruhanĩtio mũtino-inĩ wa nduthi mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ araheana mwĩhoko wa kuhona thutha wa ũrigitani. Harĩ ndaruta wĩra wa delivery ya Kenya Wine. Ndĩ barabara nĩguo twacemanirie na nduthi ĩngĩ tukĩringana head on head. Nikapata injury ya spine. Hapo ndipo nilijipata nimelazwa Kenyatta National Hospital kwa matibabu, nikakaa wiki 3 bila matibabu. Ona kuhana ũguo no atũnganire na mathĩna matiganĩte akĩamũkĩra ũrigitani, gũkũ mũrata wa famĩlĩ yake agĩtarĩria mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa matũnganire nayo mbere ya kũrigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sisi tunaita daktari, huyu jameni anaumia, tutafanya nini? Daktari anatuambia ngojeni hapo kwanza, huyu bado ako kwa kitanda, hakuna matibabu amepewa. Ayadekerirwo cuma ha kĩongo na kũgucia ngingo nĩguo kahĩndĩ gacoke. After surgery ndahũrwo mbica kahĩndĩ gatiacokete. Kũringana na mũtaaramu wa mathĩna marĩa makuruhanĩtie tombo, Ndagĩtarĩ Peter Wanyuike kuma thibitarĩ-inĩ wa BSR gũkũ Nairobi, nĩ aratarĩria mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria gũtihangio tombo. Tukĩarĩrĩria ũhoro wa brain injury, ikoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa the brain and the spine. Ingĩambĩrĩria neno ĩyo ya non-traumatic, ĩyo nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa kũnyua njohi na drugs. Mũndũ nĩ athiĩte nĩ drownĩte tarĩ maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa infections ta meningitis, ũngĩnyua poison. Nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa kwaga oxygen. Traumatic brain injury nĩ ĩrĩa ya kũgũthwo kana gũtihio tombo. Nayo nĩ ũkaga maita maingĩ nĩ ũndũ wa accidents cia nduthi na cia ngari. Nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa kũgwa from the heights kana kũgũthwo nĩ kĩndũ kiumĩte harĩ igũrũ na icio nĩ very common kũrĩ andũ arĩa makaga. Harĩ ciana nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ tũtaga the shaken baby syndrome, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ gũcũhia ciana. Hĩndĩ ĩrĩa wainainia mwana ũguo magĩaga na brain injury. Nĩ kũrĩ ndariri itiganĩte iria mũndũ angĩmenya kana nĩ mũtihangie. Be fast, icio nĩcio signs. B nĩ ya kwaga balance. E nĩ ya maitho, ĩrĩa for the eyes, agĩkorwo mũndũ ndarona kĩ, ndarona wega. F nĩ ya ũthiũ, ũkuona ũthiũ nĩ wakua mwena ũmwe, nĩ wagwa mwena ũmwe. A guoko kana kũgũrũ nĩ kwaga hinya mwena ũmwe. S nĩ ya speech, mũndũ mũkwaragia nake nĩ ambĩrĩria gũcaria ciugo kana nĩ ambĩrĩria kwaria ta mũndũ ũnyuĩte njohi. T ya mũico nĩ ya time, atĩ nĩ ũiguaga andũ makĩrwo wĩna heart attack, wagĩa stroke. Ĩyo stroke nĩ yo brain attack. Ndagĩtarĩ Wanyuike nĩ augĩte thĩna ũyũ no ũrigitĩke na njĩra ya gũthĩnjwo, na haha nĩho Kihoro acemanirie na ndagĩtarĩ ũyũ kũrĩa athĩrĩirwo gũthĩnjwo kuona mũtũrĩre wake warĩ hatĩka-inĩ. Ndacokia ngĩtwarwo BSR Hospital kwa Dr. Wanyuike. Twamathondeka mathiaga makarikava namba na nĩ kũrĩ arĩa matahotaga kũrikava gũcoka thĩinĩ wake ũrĩa marekaga. Ndagĩtarĩ Wanyuike nĩ aheanĩte motaro kũrĩ arĩa mahonokagia andũ kuma mĩtino-inĩ, agĩtarĩria ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩguo kũmeheria mũtino-inĩ makĩhonokia mĩoyo yao. Nĩ kinya ũnyitĩrĩre ngingo ona kabociri katoni
no menye no acekio ngingo ya mundu ucio ndikae gwika atia ku move kaba urute kiratu yake cieri wikire menene yake ya ngingo ucoke urute shati oheke oherere raundi iratu icio angiko ndungihota gwika uguo ndukae guteithia mundu ucio tondu andu aingi ni makorwo mari injured spine na guku thutha hindi ria mwanira mundu ucio uguo moko na maguru you are causing more damage hari mundu tocio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Ndaringirwo riu niwe wa